Orerorera Kameme TV. Amukira ngethio rĩngĩ ũtukũ wa tarĩki 18 mweri wa kana mwaka wa 2025 ngĩhoka atĩ mũthenya waku no ũrathiĩ na mbere gũtambũrũka oro wega hwaĩ-inĩ ũyũ kana ũtukũ wa Good Friday na ngĩhoka atĩ no ũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra thigũkũ yaku na njĩra ĩgwete. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Kanitha wa Gatoreki kuoya mweke wa ũkũngũĩri wa Easter kũria thirikari na atongoria gwĩkĩrĩra haro ya kũhũrana na ungumania mũingĩ ũkĩũrio kũiga thayũ. Kũrĩ na haho ya mũrimũ wa mũrirũ itũra-inĩ rĩa Gatigũrũ Gatanga thutha wa andũ kũrĩa nyama ya ng'ombe ĩrakuĩte. Aho ĩno ĩgĩakĩrĩrio nĩ ngui na nyau kwambĩrĩria gũkua iria onacio ciarĩire nyama ya ng'ombe ĩyo. Gũkirĩte ihoru itũra-inĩ rĩa Akwis Bukia thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga mwĩrĩ wake gũtũrwo kĩhĩnga-inĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana nĩarĩire gĩtama gĩake kũhũranĩra president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, niĩ ndĩtagwo Mũmbi wa Chege. Etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki guothe bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire harĩ gũkũngũĩra njĩra ya mũtharaba ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũririkana gũkua kwa Jesu Kristo mũthĩ ũrĩa ũĩkaine ta Good Friday. Na hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ kanitha nĩ ũthiĩte na mbere kũruta rĩtana kũrĩ thirikari kũhukia ciĩko cia ungumania iria yugĩte irathiĩ na mbere gũthararia ũthii wa na mbere. Bataro wa Mwangi ena riboti ĩno. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya tũkĩmũrĩkaga ũrĩa Akenya matinda magĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ndini itiganĩte cia Akristiano matinda magĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũmũkĩre riboti ĩyo. Nĩ etĩkia kanitha wa Gatoreki gũkũ Diocese ya Nairobi arĩa marikire gũthiũrũrũka icigo itiganĩte ũkũngũĩri-inĩ wa njĩra ya mũtharaba ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtarĩria mĩnyamarĩko ya Jesu Kristo na kwambwo gwake. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ ũrĩa etĩkia marũgamaga maita 14 kũririkana thabarĩ ya Kristo, rĩtana rĩarutwo makĩria kũrĩ atongoria ahunjia nene kanitha-inĩ ũyũ makĩerekeria mĩario yao kũhoya thirikari kũhukia ciĩko cia ungumania. We need to be revolutionary in our lives to do things that are right, to go in the right path, especially when we are combated with a lot of evil around us. We talk of corruption, we talk of hatred, we talk of manslaughter, we talk of many other things that are not human. These are the things that Jesus Christ came to save us from. Kũringana na mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo, atongoria amwe moete mũtugo wa gwĩtongia oene matekũmakio nĩ mĩikarĩre ya Kenya, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na kĩonereria kĩa ũkoroku. And when others live, you so live also, and so you so prosper. But if you prosper alone, you are going into darkness. Yeah, we call it corruption in another words. Corruption is darkness that can lead the whole nation to die. Kristo onoria kirono ria tesiro no
no heire adocio no heire Judas ona Jews aria mamoragire no amoheire. Mwena wa Westlands kanitha-inĩ wa Consolata Shrine ndomereri yuma o ta ĩno Akenya makĩũrio gũikarania na wendo na ũiguano gũkũ makĩrũmia thayũ icigo-inĩ ciothe. So we are also called upon to sacrifice ourselves for our brothers and sisters, and this is the message that Christ is teaching us, a selfless giving love for humanity. Mwena wa Duberi kaunti-inĩ ya Kiambu etĩkia kanitha-inĩ wa St. Joan and Joachim maitĩka kũheana ndũmĩrĩri ya kũhoya atongoria a bũrũri kweheria ũteti kanitha-inĩ, ũndũ ũyũ ũkĩmenererio ta ũndũ ũracũngĩrĩria nyũmba cia ihoero gũtuĩka iharo cia ũteti. Gũka gwĩthondekera ngumo yao tondũ nĩ moka kanitha, ũguo nĩguo kanitha ĩrarega. Tondũ mũndũ wothe oka na ciringi 10 ciringi 2 ona kana oke ndarĩ na kĩndũ no agathiĩ hau akauga mwathani ndirĩ na kĩndũ gĩa kũmũrehera. Ũguo nĩguo kanitha yagĩrĩire. Kaunti-inĩ ya Mombatha na kuetĩkia meyumĩrie na ũingĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, mũthikabu mũnene gĩcũa-inĩ Martin Kivuva akĩmenereria maũndũ matiganĩte marĩa magomeire bũrũri ta ungumania, kwambatĩra ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Tunaomba nchi tuipendayo ambao kila moja anapenda mwenzake. Uongozi unakuwa unajipeleka mbali sana na ufisadi na mambo ambayo yanahusu uvujaji wa hela za nchi. Kaunti-inĩ ya Gĩthumo etĩkia maitĩka gũthiũrũrũka matũra matiganĩte makĩririkanaga mũthĩ ũyũ wa bata harĩ akristiano othe, kũrĩa nakuo bũrũri ũhoetwo gwĩtĩkĩra kũnyita itemi harĩ thabarĩ ya ũiguano na wohanĩri. Reconciliation, peace, love and unity for everyone that coexist. And as I repeat that the most important element in the world is the human person. Let families reconcile to one another. Kanitha-inĩ wa ACK taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu onakuo mũthĩ ũyũ wa kũngũĩrwo etĩkia na ahunjia ikero ciothe makĩyumĩria gũkũngũĩra njĩra ya mũtharaba, kũrĩa ciĩko ciica ikuhĩ cia thũgũrĩ ya higo iria irekũĩrwo gũtabanĩrio thibitarĩ-inĩ wa Medihill ikomithĩtio na njĩra nene. Have the security agencies among us, including the NSIS, who knew that the kidneys were being donated to some individuals, people coming from far land to come and take the kidneys of our boys and girls here, and yet nothing came out of it. It is very sad. This is also so dehumanizing and so shameful for all of us. Ciĩko ici ikomithĩtio o rĩrĩ thirikari yanĩrĩire kũrũgamio wĩra kwa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũthondeki wa njanjo rwa Biovax nĩwe Swarup Mishra ũrĩa nowe mwene thibitarĩ ici. Arĩ mũthĩ ũrĩa tũririkanaga gũkua kwa mũhonokia Jesu Kristo, etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki nĩ mathiĩte na mbere gũtabania njĩra ya mũtharaba, rĩu atongoria makĩũrio kũhĩmbĩria wĩrutĩri wa Kristo makĩria harĩ kũhũrana na ungumania na kũnyihia ũkoroko. Arina Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na Akenya nĩ meyumĩririe kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter, ona gũtuĩka ti namba nene ya Akenya mekwĩyumĩrĩtie kũndũ gũtiganĩte kwa ikeno. Amwe yao njũrie mugĩte wonjũrie ihinda-inĩ rĩrĩ ũkoretwo na moritũ kuona Akenya aingĩ marateta gũtirĩ na mbeca na ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte igũrũ. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Ta mũtugo rĩrĩa kũrĩ na mambura o mothe ma thigũkũ, Akenya nĩ meyumagĩria kũndũ gũtiganĩte gwa ikeno nĩguo gũkũngũĩra. Na o mothe Akenya nĩ meyumĩririe kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter, ona gũtuĩka no namba nini tu ĩkwĩyumĩrĩtie. Mũkawa-inĩ wa Afrosayari mwena wa bypass, ciana iria ikwĩyumĩrĩtie nĩ cigĩire na mweke wa gũthaka mĩthako ĩtiganĩte. Amwe a aciari makiuga o mũciari abatie gũkorwo na ũkirĩrĩria ona rĩrĩa aga ũhoti wa gũtwara ciana kũndũ gwa gũcera. Kuna watoto wamekuja kucheza and tuna anticipate watoto wengi bado wataendelea kukuja. Tumefurahia kuwaona na during this Easter holiday tungetarajia watoto wengi sana. Tunawatarajia yes. Alafu pia tunataka kuwelcome watu wakuja washerekee Easter kwetu. Umuthi namba ya andũ ti ũrĩa ĩrakoragwo hau ũguo kabere, na ngũriciria nĩ kũringana na economy ya bũrũri harĩa ĩkinyĩte, no nĩ tũratanyĩrĩra gũkinya mathaa mau mangĩ ma hwaĩ-inĩ tondũ kĩrĩ na ndumo ya Waithaka wa Jini, nĩ tũgũkorwo namba ya andũ ikiongerereka. Mungu ndo huwa anapanga, na kama yako si leo, kesho yako itafika. So kwa tuvumilie, pia mimi navumilia pia saa zingine,
Na leo niko hapa juu nilivumilia the other days. Mukawa-ini wa Gravity uria ukoretwo kirehe mithako migeni ya ciana na maundu matiganite ma gucanjamura ciana, aciari ni mekurehete ciana ciao. Hii biashara yetu imekuwa unique. So we normally have new activities every time. First of all, we started the Gravitron. It's the only machine here in Africa, the Gravitron machine. You should taste it. Ukiingia hapo ndani kianza kuzunguka, gravity inapotea hapo ndani, so mnakaa kama mko space. Then tuko na artificial swimming pool yenye iko na there's a new foam inapuliza hapo, yani inaleta hiyo hamu ya kuswim. Also tuko na hizi the things behind me here. So these are the latest. Kiharo-ini kia Uhuru Park ona kuo gutiuma na wingi wa andu ta mutugo, onjoria nini mwena uyu makiuga mari na mwihoko muingi ni ukwiyumiria. Nauza cotton candy, ile sweet ya pamba. Leo tulikuwa na expectation ya a lot of people but hawajafika leo. So wale wenye bado wako nyumbani wakuje sherehe kesho ama hata kama ni Monday. Saa hii kutoka asubuhi niko na only 50 bob. Na in case kama kazi iko poa, by now unakuwa na kama 1000 ama 15 hapo. So leo ni kugumu. Uchumi ni kama imefinya wazazi kidogo, ni kama school fees inafinya wazazi kidogo. So ndo mzazi tena akuje hapa spend almost 1000 inakuwa ni ngumu. Kwa sababu after Monday watu wameanza kujipanga school fees na maisha pia imepanda juu. Onjoria ya maigithitie biacara-ini cia mikawa maugite wonjoria wa riu ndungiringithanio na miaka ya hau kabere, kuona ihinda-ini riri kuri na moritu matiganite. Ni kurathi gukiyukagiriria no nyingi nayo gwaikorwo mwena wa mukawa maundu makorwo expenses ciguru ni tondu noguo maundu marathi makiongererekeite. Mathogora ma indo nyingi ni mongererekete na magakorwo ni mara affect operation nyingi muno cia mukawa. Ona gutuika ni mambura ma gukungwira thiguku ya Easter, onjoria matigitwo no kunderu wa mihuko, kuona a Kenya matieyumiritie na njira igwete gukungwira mambura maya. Ngiribotera Kameme TV kuma kiharo-ini kia Uhuru Park, ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na twambe tutigane na icio. Aikari a itura ria Gateiguru ward-ini ya Kahumbu-ini ni tugukorwo tukihumuka oro hanini, ni gukorwo gicokereria na riboti yo kuma kaunti ya Murang'a, ona twacokereria gukorwo gikumenyithia riboti yo na ingi nyingi. Reke twambe tuhumuke oro hanini. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie ile mawe ambayo ilikataliwa